katura wira atai na sababu na atai mubesa nu ginya ripoti kwe munene wake ucio tugasa hatua nene muno. Gavana Mbarire kurutira mukana arigitania thibitari cia muingi aria matakoretwo magithie wira. Tuli na ripoti ya MCA atatu a Kiambu aria kihumo kiao ni kuraya na kaunti ino. Na timu cia mubira wa maguru cia All Moran guthaka mbitika cia kiurata cia kuhujia thayu. To shokaria gatho cia mwanya tune na mwihoko muthenya waku wa kana ni utabarukite na njara ya waragania gukinya riu irorete wega kwihanda thaa 7 cia mieraho nigetha tukumanyirie maria mahanikite na maria marathi na mbere na kuhanika njitagwo muriki wa mucoki maya nimo mohoro maria turi namo. Tukianjiriria munini wa President Rigathi Gachagua ni arugulitie fertilizer ya thogora wa thi iria irendagirio oficini cia irio nyumu. Akiruguria tafarire eno munini wa President ugite thirikari irongoreirie gukinyira arimi aria marahanda kimera-ini kia mbura nini. Ministry ya kigina ni irekereirie muigana wa shiringi bilioni 3 na milioni 500 cia guteithiriria kugura mihuko milioni 1 na ngiri 400 ya kilo 50 cia fertilizer. As a government, we are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. It is against this background that as a government, we from the very onset spelled out the prioritization of improving agricultural production through an availing affordable and accessible input as an intervention. In particular, we have identified fertilizer for immediate intervention due to its potential, immediate and profound impact on agricultural productivity in the medium term as well as in the long term. In this regard, that one of our first pronouncements was to lower fertilizer prices to set the pace for the implementation of this intervention, dubbed the Fertilizer Subsidy Program. The National Treasury has already availed 3.55 billion towards this intervention. Under this program, the government, through the National Cereals and Produce Board, will make available 1.4 million bags of 50 kg of fertilizer to farmers during the ongoing short rains. The consignments to be flagged off are destined for Embu, Elbagon, Nakuru, Isiolo, and Olengerwani. However, Your Excellency, we want to commit that already the National Cereals and Produce Board has delivered consignments to all the needy areas. Kugena kwa Minister wa kigina Ukuru Yatani ni ateanairie muhuhu uria ukoretwo githiururukio wa kuga ate thirikari njeru irakorire o shiringi milioni 93 tu kiondo-ini kia utonga wa bururi. Akiruta ndumiriri yake kuri maseneta kigomono-ini kiria kirathi na mbere mwana wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Yatani augite icio ni ndeto cia muhuhu ona gutuika ni akirite kana ni etikirite ati bururi uri na uritu wa kibeca kumana na mathire maria uri namo. Yatani augite guoya wake munene ni mathire maria thirikari cia kaunti iratigire matari marihe na kuria maseneta kunyitanyitie mawatho ma urogoti na huthiri wa mbeca cia magoti niguo kuhotheria thirikari nene murigo wa kororo iguru ni thirikari cia matura. Like now, immediately after election, some leaders were saying that okay, they did not find the coffers were empty, the treasury did not have money. There was only 93 million shilling that was found there. And we find it very, really, I don't know whether to sympathize with the situation because there's a lot of ignorance about it. Government does not collect money, stores in one place, keeps for 1 month, and then distribute after 1 month or after 1 year. We collect
we raise revenue on daily basis, and we fund government on daily basis. And there are also then there are competing needs. Salaries at this level, how much do we give to counties? How much do we give to the national, to parliament? How much goes to the judiciary? How much do we use to settle debt? A number of things, the competing needs. So tigatigana ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu. Ikereka rĩa mbunge ya gatatũ ya kaunti ya Kiambu rĩkĩanjĩrĩria maitho mothe marongoreirie kũrĩ andũ arĩa mahana ta mahetwo ũigĩrĩrĩki wa mwanya makĩria nĩ tondũ wa kũrĩa maumĩte na andũ arĩa mararũgamĩrĩra. Kĩhumo kĩa ma MCA atatũ erĩ agũthukio na ũmwe wa kwamũrwo nĩ kũraya na kaunti ya Kiambu no makĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata manyitĩrĩire atĩ kwĩhokerwo ũigĩrĩrĩki wa njĩra ĩno nĩ kĩonereria kĩorĩa mwĩcirĩrie wa ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya wanjĩtie gũcenjia. Waĩrwa Nyambura nĩyanĩirie nao na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. MCA 86 kwamũrwo na gũthurwo makĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata na kũhingũra gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mbunge ya Kiambu matũma andũ aingĩ arĩa mareyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ na nja wa mbunge maragucĩrĩirio nĩ marĩtwa ma andũ atatũ. Kennedy Odhiambo, MCA wa Kahawa Sukari, Brian Simiu wa Kahawa Wendani na Pacifica Ongecha wa Kwamũrwo. I, sign Simiu Brian, do swear in the name of the Almighty God that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office. So help me God. Kennedy Odhiambo ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee arahotanire gĩturwa gĩkĩ thutha wa igeria rĩake rĩa gatatũ. Aroiga atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene atũngĩtio nĩ kaunti ya Kiambu gĩa kũmwĩtĩkĩria atungate kũraya na kũrĩa aumĩte na nyitĩrĩire atĩ ngatho ciake egũcikinyanĩria na ũtungata wa kwĩhotha. Sababu nimekaa Kahawa Sukari kwa miaka 22. Wasee wa huko wamenichukua kama mtoto yao. Na vijana wenzangu ama marika wangu tunaitanga mandugu. So kimimi kwao wakuwa na ukabila yoyote. Watu wa Kahawa Sukari ni watu wamesoma na watu wako sawa. Walikuwa naangalia agenda, utawafanyia nini? No Brian Simiu aroiga atĩ thabarĩ yake ũteti nĩyo ĩramuonirie ũtugi no tana wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Araheirwo gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra wodi ya Kahawa Wendani na igeria rĩake rĩa mbere na tondũ ona ndararĩ na ũhoti wa gũcabithia maratathi ma kwĩendia ahũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maiganĩire na kĩoneki gĩake. Wacha nishukuru sana watu wa Kahawa Wendani kwa kunichagua. Mliniaminia kwa kura zenu. Mimi hata nomination mliona sikukuwa hata na posta lakini mliniashua posta zangu ziko kwa roho zenu na mkanipatia kiti kwa roho moja. Hapa ni kazi. Nimeona tumeanza hata hiyo kazi kabla tujaapishwa na kwa kujibu hii swali tu. Hii inaonyesha mahali Kenya inaendelea. Pacifica Ongecha ni mũikari wa ihinda iraya wa kaunti ya Kiambu kuma mwena wa Limuru. Pacifica eiguithanĩtie na aikari a kaunti ĩno akahĩmbĩria ũndũire wao na nginya akeruta rũthiomi rwa Gĩkũyũ na akĩamũrwo kũrũgamĩrĩra atumia anyitĩrĩire atĩ andũ arĩa mamũtuire mwarĩ wa nyina nĩyo bamĩrĩ ĩrĩa egũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. And that I shall do justice to all, so help me God. Nimechaguliwa na piwa wa Kikuyu. Mimi nasema kwa kabila wengine sasa kama Wajaluo, Waluya, Wakamba, hiyo kabila ingine wapeane ruhusa ya kuchagua kabila ingine, sababu hata ukichagua kabila ingine atafanya kazi na heshima, sababu anajua amechaguliwa juu ya kazi. Kama mimi ile kazi nimepanga kufanya, nitafanya hii kazi kama kazi. Si kazi nimepewa na ndugu yangu ama kabila yangu. Ũhotani ũngĩ ũrakũngũĩrwo wa mwanya mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ wa atumia arĩa mehokeirwo gũtongoria wodi. Na atumia 6, mbunge ya Kiambu nĩyo ĩna atumia arĩa aingĩ mũno
akũrũgamĩrĩra wodi. Utiganu wa gukorwo wi muthure na wi muthukie definitely ni gukorwo ni uri na mandate kana responsibility ya gukorwo kirutira andu aku wira, no riria wi wa guthukio ukoragwo urugamiriire gikundi ta riu ni ndarugamiriire atumia, koguo ni atumia othe a Kiambu, na ona gukorwo ati ni urahota kuorota undu gwaku wodi no gakora thirikari no kamera haha ni hagiriwe ni gwikwo negeka, ni utiganu munene muno. Bunge no ina andu atatu mari na mawathe na cikaro-ini cia mbere cia ikereka ria gatatu cionanitie mathenya ma mwakire wayo undu uria urarituhia utungata wao. Spika Mũrũngano wa Thiong'o agĩikarĩra gĩturwa gĩkĩ ta spika wa kana nĩ atambũrĩte arĩa marĩ na mawathe na aroretwo igũrũ onekane mogarũrũku marĩa ekũgathĩka gũcenjia mwakĩre wa mbunge nĩguo wĩra wa arĩa marĩ na mawathe ũhũthahũthe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũtware kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire na kĩarutĩte mũkana kũrĩ arigitani na mũno mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ arĩa makoretwo mategũthiĩ wĩra, akiuga nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. Ugĩte thirikari yake nĩ ĩreka ũrĩa ĩngĩhota kũgacĩrithia ũrigitani na ũguo akoria mũingĩ wa kaunti ya Embu kwaga kũmaerĩra kũhũra riboti maga kwamũkĩra motungata marĩa mamagĩrĩire thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Gavana wa Embu Cecily Mbarire na munini wake Kinyua Mugo mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Runyenjes gũthũrima ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Muoroto wa mĩhang'o ĩno arĩ gũtigĩrĩra maũndũ mothe thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ marathiĩ na mbere wega na harĩa hogomete hathondekwo. Department ya physiotherapy na occupational therapy ĩrĩa ĩroragia ciana kana andũ arĩa maciarĩtwo na mawathe ni ina challenge ya space ya varia marutagĩra wĩra na challenge nginya ya machine iria irendekana cia kũruta wĩra ũcio makorwo makiruta ni tũgũkorwo nayo tũkĩroria ũhoro wa expansion. Akiuga thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire kũgacĩrithia ũrigitani na nĩkĩo wĩra wa mbere ũrarĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa na indo ingĩ iria irabatarania. Haha niho atetetie ũhoro wa arigitani amwe gũtĩra wĩra. Ni tũranyitire kesi ya kĩgumo na tegũkorwo kĩgumo gũtina ndawa ni ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩrĩte kuo tarai kuo, na ripoti ĩrĩa tũranyitire ya ndagĩtarĩ na mũnenganĩri ndawa pharmacist ni atĩ matikoretwo magĩũka wĩra. Akiuga nĩ mekũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra hĩndĩ ciothe marĩ na rekondi cia thaa iria arigitani maraingĩra wĩra ona kuma nĩ ahete arĩa makoretwo magĩtĩra wĩra mũkana, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya. Mũndũ ndageciria akarega kũthiĩ wĩra na tũrege kũmenya, na tũraũria wananchi ũngĩkathiĩ health center kana dispensary kana level 4 itina thina muno dispensary na health center oture ndagĩtarĩ, tafadhali mutueleze mapema koguo andu mamenyerere tondu mundu ucio katura wira atai na sababu na atai mubesa nu nginya ripoti kwe munene wake ucio tugaca hatua nene muno muno. Gavana Mbarire arathiũrũka thibitarĩ ciothe matũũra-inĩ akĩroraga mathĩna marĩa marĩ kuo, akiuga maũndũ mamwe maragiria mũingĩ wa mũkĩre motungata ũrĩa kwagĩrĩire nĩ manini no mangĩ nĩ mekuoya ihinda gũthondekwo. Indo ciĩngĩ ta cia kũvũrwa mbica films nĩ iratura tuhakikishe ciĩkuo na thibitarĩ nĩ iraruta wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Tukoretwo tũgĩũka thibitarĩ ũgakora mũndũ arete mũrwaru ndaracugurĩkĩrwa gũtĩ ndawa gũtĩ mandagĩtarĩ no nĩ twakena mũno tũreciria nĩ gũgũcenjia rĩ tondu mweshimiwa gavana okĩte tureciria kwĩna mabandiko marĩa araretete na mũtongoria ndangĩthiĩ vandũ mana. Thĩna mũnene thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũkoretwo ũrĩ wagi wa ndawa, no gavana ũyũ nĩ eranĩire atĩ kumanagia na rĩu nĩ mebangĩte wega gũtigĩrĩra mbere ya ndawa iria irĩ thito ithire nĩ marĩkoragwo magũrĩte ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩna kuo arĩmi a mbamba thĩinĩ wa kaunti ya Kwale marathiĩ na mbere na kwandĩkithia hathara ya ũkui wa magetha mao ma mbamba kuma Kwale nginya kaunti ingĩ iria ikoragwo na iganda cia kũmĩthathaũra na gũthondeka nguo. Ũũ nĩ thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ nĩ gwaka kĩganda kĩu thĩinĩ wa kaunti ĩyo mĩaka 4 mĩhĩtũku. Arĩmi acio kũhĩtũkĩra thothaitĩ yao ya Pavi hamwe na ũnyitanĩri na kambuni ya Base Titanium nĩ maigĩte keheri mũgũnda ũrĩa marenda thirikari yake kĩganda kĩu. Tore mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi aratarĩria.
Mihang'o-inĩ ya kũriũkia ũrĩmi wa mbamba bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yahĩtũkirie ũhũthĩri wa mbegũ mũthemba wa BT cotton. Arĩmi gũkũ Kwale nao makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa mũmera ũyũ mena matanya ma kũgacĩria wonjoria na mĩtũrĩre yao. Thathaitĩ ya Pavi nĩ yandĩkithĩtie arĩmi makĩria ma 150 arĩa mehotorete kũrĩma mbamba. Mbamba ĩkũraga kũrĩa gũtarĩ na mbura nyingĩ na kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ. Rĩu gũkũ Kwale, Lamu, Tana River, kũu nĩ kũraga wega mũno. Na tũrĩge kũmenya atĩ tũngĩenda bũrũri ũthiĩ na mbere nĩ tũkona igwanda agenda 4 no nginya tũkona ũrĩmi wa pamba nĩgetha tũriũkie iganda iria ithondekaga nguo. Tumeembrace ino BT cotton ambayo kutoka mwaka jana tulifanya demonstration ambayo we could get 600 kilograms kwa half an acre, and this year ni kama tunavyoona BT cotton imeperform vizuri sana kushinda matarajio yetu. Thengia wa kwĩhotora kũrĩma mbamba ĩno, arĩmi mathiaga hathara nene ya gũkua magetha mao kuma Kwale nginya kaunti ya Makueni gwetha kĩganda gĩa kũmĩthathaũra kamũiria ĩtũmĩke nĩ kambuni cia gũthondeka itambaya na gũtuma nguo. Kũringana na arĩmi aya, thoko ya mbamba nĩ njariĩ no yagaga kũhũnio kumana na mĩhĩngata ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ arĩmi ta aya a gũkũ Kwale. Tumekuwa tukipata shida kwa sababu for kutransport like 20 tons mpaka Makueni inahitaji kama 60,000, ambapo 60,000 utakapoitoa kwa ile faida ambayo ni upate inakuwa shida. Lakini laiti itakapokuwa tunafanya jinari yetu hapa pa Kinondo, unaangalia already tutakuwa tumeondoa hiyo gharama yote. Ile pamba ambayo inakuwa produced hapa nchini haitoshelezi hata the local demand ya hapa Kenya. Lakini pasi na soko la hapa ndani, Pavi pia iko na washirika tofauti kutoka kule Australia. Kuna kampuni ya Cotton Group. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo, na kwa sahihi iko na maduka 1800 ulimwenguni. Korwo kĩganda kĩa mbamba nĩ gĩakĩtwo gũkũ Kwale, arĩmi aya marĩtĩkia atĩ mĩeke ya mawĩra no yongerereke na arĩmi aingĩ mahũgũkĩre ũrĩmi ũyũ. Matigari ma mbegũ cia mbamba matũmagĩrwo gũthondeka irio cia mahiũ thutha wa mbegũ icio kũhihwo maguta. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera faida kũrĩ mũmera wa mbamba, no rĩu arĩmi aya matimĩonaga na ũndũ ũcio ũtigarĩte o kĩroto-inĩ. Mbamba thĩinĩ wa kilo ya mbamba 34% noyo ĩthiaga kũrĩ kwa nguo. Kĩrĩa kĩna bata mũno na kĩrĩa kĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ mbegũ ĩyo ĩtigagwo, na mbegũ ĩyo nĩyo nditũ makĩria, ĩna 64% au 66%. Mbegũ ĩyo rĩ ĩrutaga maguta marĩa magoro mũno ma kũrĩa, edible oil. Ili watu wao watakuwa na mfano bora ya kwamba pamba ile ambayo watakuwa wanaikuza wanaweza wakaona the final product. Mũgũnda ũyũ ũrĩa waigirwo keheri-inĩ nĩ thathaitĩ ya Pavi ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Best Titanium nĩguo thirikari yake kĩganda kĩa mbamba ndũrĩ ũronania ndariri ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ. Thirikari nĩ yaranĩire kũiga mbeca bajeti-inĩ ya mwaka wa 2019-2020 gũkinyanĩria waki wa kĩganda kĩu, no nginya rĩu kĩranĩro kĩu gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Ũmũthĩ ũyũ jinarĩ ĩrĩ o Makueni. Ko mbamba yothe twagetha Kwale, twagetha Tana River, twagetha Lamu itoragwo Makueni na nĩ goro mũno. Nĩyo jinarĩ ya mũndũ kĩũmbe, ni private jinarĩ. Koguo rĩu ũkona faida yothe ya mkulima ĩrorera hau. Mkulima au no guoko ri akuona mbeca ri ndakaga kũrĩma. Kũgacĩra kwa ũrĩmi wa mbamba kaunti-inĩ ya Kwale gũkũrũmĩrĩra gũkinyanĩra kwa waki wa kĩganda kĩa mbamba mwena wa Kinondo ũrĩa ũkwamĩte kuma mwaka wa 2018. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Kũngina kwa President William Ruto nĩ orĩtie mabũrũri marĩa makoragwo marĩ amemba ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN mambĩke mĩtaratara ya kwarahũra wonjoria na ũtonga wa mabũrũri marĩa matoririo nĩ COVID-19, ũndũ ũmwe na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika. President Ruto araririe hwaĩ gĩikaro-inĩ kĩa 77 kĩa mabũrũri 193 marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya UN kĩrĩa kĩratabanĩirio bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa mwena wa New York. Augĩte Kenya nĩ mwa mabũrũri marĩa manyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ
guthaitira maria maturigicĩirie akiheana muhano wa uria thirikari ya Kenya ininite uhuthiri wa maratathi ma minyore. Jenga Wambui ni aratarĩria. Icera-inĩ rĩake rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Amerika ta president wa gatano wa Kenya, au nom de l'Assemblée générale, President William Ruto nĩ arĩtie rita rĩa mbere kĩgomano-inĩ kĩa 77 kĩrĩa kĩrehete hamwe mabũrũri 193 marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri ya UN. Of this 77th session, ndũmĩrĩri-inĩ yake akĩhoera ũteithio mabũrũri marĩa matoretio nĩ ng'aragu oro ũndũ ũmwe na morũrũ ma COVID-19 marĩa mahutirie wonjoria na ũtonga wa mabũrũri mamwe na gĩkĩro kĩnene. building back better from the bottom upwards is essentially about including the marginalized working majority in the economic mainstream. It is time to bolster the resilience of our nations, to mainstream these millions through deliberate strategies and efforts for economic inclusion by building back better from the bottom up. Ruto nĩ ahoire mabũrũri marĩa matoririo nĩ morũrũ ma COVID-19 mongererwo ihinda rĩa kũrĩha mathirĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmanyita guoko merute gĩterenge-inĩ kĩrĩa gĩokire na COVID-19. Kenya and the rest of Africa, like other developing nations, are in need of greater international partnership and cooperation to avert economic crisis in the wake of the pandemic. Developing countries, being heavily burdened by external debt servicing, run the risk of losing development gains due to the shocks inflicted by the pandemic and associated disruptions. Kunino kwa wendia wa maratathi ma minyore ni umwe wa mitaratara ya President Ruto ugite Kenya igathikite itemi-inĩ rĩa guthaitĩra maria maturigicĩirie gũkũ akĩũria mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika manyitanĩre harĩ guthaitĩra maria maturigicĩirie kugacĩrithia thayũ na wonjoria gatagatĩ kao na mabũrũri ma Rũraya. Severe drought has affected not only the Horn of Africa and the Sahel regions, but continues to devastate many others, including Asia, Europe, and the Americas. If for no other reason, the fact that we all are in this together must strengthen the case for concerted efforts across continents. Kuhĩtũkĩra ngirimiti cia kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ĩno, Ruto ugĩte Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mena mĩeke ya kĩwonjoria, akimoria metĩkĩre kuonjorithia honge-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ĩta njĩra ya ũkũria na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte tũkũmba tũikĩrie twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjoria tũcoke tũcokererie na mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetikire wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230 no kũrĩ mũgũri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Tuhurire thimũ 0718 00 44
55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endeitu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Ni mbeca turatumirwo kuma Ruraya. Izi ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini. Kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria nguru ni phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda gwetwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Ndiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite nguruni, na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina, omenya ndagika 10 kuma Kagudorodi. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwaja mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. We magicangite biga kire ngiri 380 na no uri hena mieri 6. Ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mama kia migunda mwari ko. Na nima. Novi. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Sweetheart. Success Garden Station in my name. Oh my God. Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagika kenda tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300. Twacokereria ringi ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithui. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni hari bata wa gutambiria arutwo agatagati ka miaka 14 na 18 na githomo kigie njira itiganite cia kubanga uciari. Amu o uria mahinda marahituka noguo arutwo aingi marathii na mbere na kuonana kimwiri uria koretwo ugicungiriria arutwo magie ciana mbere ya marikitie thukuru. Ripoti cia ministry no ciranitie ati gicunje kia 52 hari igana kia atumia guku bururi-ini nikio kirahuthira mithemba itiganite ya njira cia kubanga uciari. Kuringana na murugamiriri wa motungata ma ugima wa mwiri Andrew Mulwa, mutugo wa iretu na atumia kuhuthira mburugutu cia kubanga uciari o kiumia wagarire gukinya muthia amu mburugutu icio ni icungiriirie mathina ma mwiri kuona ciagarire kuhuthirwo maita matatu tu o mwaka. Sexual active. As you have seen here, 10 to 14 who will think that they use common plumbing. 10,000 are the ones who are using common plumbing. What about the ones who are sexually active and are not using? And they are in schools. The burden on pregnancy comes on the girl child. Because a boy child can impregnate and still continue. What happens to the girl child when she becomes pregnant? What is the norm? The Pharmacy and Poisons Board posted a message on the website that there are people selling contraceptive pills under the name of Chinese herbal pills, where a woman takes 1 tablet a month. The analysis that was done by Dr. Ndwiga, not me, my colleague at the University of Nairobi through the National Lab, showed that the tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic to a lot of people.
Aikari aitura ria Kisii ndogo wodini ya Olmoran ni marakaira thirikari makimioria imahe fertilizer na nginya mbegu cia kuhanda niguo kumahotiria gwetiria moritu maria mamagumeire kumana na wagi wa irio maugite mera ya mbegu iria mahetwo yathukangirio ni ngunga na ingi ikiuma ni undu wa mbura kwaga kwa ihinda iraya. Aikari a matura matiganite ma Olmoran thiini wa kaunti ya Laikipia makoretwo mihango-ini ya gwicokaniriria thutha wa mathina ma uhaguku wa ugitiri uria wiriga mwaka muhituku ona gutuika riu aikari acio mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu. Mimi naona amani imerudi ile ya kawaida. Hatuna ubaya nao, majirani yetu wako vizuri, tunasalimiana na hawa, tunatembeleana na hawa kwa sababu hata wamejua mahali waliteresa wakati walileta hii misukusuko. Sasa tukakuwa na shida sana, lakini wakati serikali ilikuja ikasikia hiyo maneno, serikali ilitusaidia, ilituokoa. Itura-ini ria Kisii ndogo riria ni rimwe ria matura maria magumirwo ni maruru ma gucinirwo nyumba kureithirio migunda yao ni arithi a guthamathama maikitie ihoya kuri thirikari imateithiririe na fertilizer na mbegu cia kuhanda riri riwa rithiete na mbere na gwakiriria. Serikali anatusaidie, mtusaidie mbolea ndio amani. Serikali sio kutuangalia vizuri, tutavutie nguvu ya nini ya mbolea, inaonekana tutakuwa na njaa kila mwaka. Ona gutuika ni mahandite mbembe migunda-ini yao matire na mwihoko wa kugetha thutha wa mimera yao kugumirwo ni mathina ma kurirwo ni guthukangio ni ngunga undu uria umaunite moko. Mbua wakati mwanzo wa mwaka ilifungua ikakuwa kidogo. Sasa wakati ilirudi hivi karibuni hata ikiwa kidogo, mahindi alikuwa tayari ameharibika tayari. Sasa kwa hivyo tunaona tuko na njaa. Wakati tulipewa mbegu na serikali, tulipanda msuri, wadudu wakakuja wakakula, wakafika katikati wakatusaidia dawa, tukamwaga. Sasa hiyo madudu ikakufa. Ya pili, hiyo wadudu ilikufa ikakuwa kiangazi tu, lakini Mungu akaleta mvua, hiyo chakula yetu ikaamuka. Sasa wakati chakula iliamuka tena, kitu ilitusumbua sana ni ndofu. Ndofu ilikuja kama masiku 4-5 usiku na ni mingi. Muteithiriria wa commissioner wa sub county ya Kirima Amos Bogwa augite mihango ya gucokia thayo na wiguano gatagati ka ndũrĩrĩ cikaraga mwena ucio no iratafanio. Hali imeweza kuimarika kutoka wakati huu, na tunaweza sema kwamba wale ambao wamekuwa wakihusika kwa hii machafuko wameweza kuondoka kwa eneo hili na mambo yameweza kukua mema na watu wamerudi kufanya mabiashara yao. Augite kuona matura ma Olmoran kwa ihinda ni makoretwo na githagathago kiria gicungagiriro ni njangiri ciithaite na micinga hamwe na aici a mahiũ aria makoretwo makiagagia aikari hari bata wa guthingata ndũrĩrĩ itiganĩte cia mwena ũcio, bata wa kuheana itĩo o ũndũ ũmwe na gũikarania na thayũ. Gũkĩrĩ ũguo augite thayũ ni wa bata hari guteithĩrĩria ũthii na ũkũria wa matũra. Ngiribotera Inooro TV kuma Olmoran kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Tutware kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria kanjo ya makanitha yugite ati thirikari ni rabatara guthondeka giikaro kia na ihenya gia guthugunda njira cia kung'ethanira na ugwati wa ng'aragu. Ugwati uyu utambite thiini wa makiria ma kaunti 20 na makiria ma andu milioni 4 nio mahutitio. Mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ni aneirie na mwandiki munene wa kanjo ya makanitha Canon Chris Kenyanju iguru ria ugwati uyu tukunyitania nake atumenyithie maria maririria mwena ucio. Charles Gikuga gikone watunyita kuma guku studio mwaro ni waku tumenyithie ndumiriri ria Canon ari nayo. Ngatho uranyamukira kuma guku ni nyumba ya micemanio ya jumuiya guku ni Limuru kuria ngwataniro ya makanitha guku bururi-ini NCCK yarikia kigomano kiao na otamutugo marikagia kigomano na kuruta ndumiriri yao kuri bururi meta ngwataniro ya makanitha. No kwa ihinda riri hihi tukanyitanira na mwandiki munene thiini wa ngwataniro ino bururi woyo ni thirikari ya gatano. O hindi no kwina mathina ngurani, kwina mathire manene muno makuithitio bururi uyu na makiria ma muno yawo ya o hindi no kwina ng'aragu thiini wa matura na kaunti itiganite guku bururi-ini. Hihi woni wanyu mwita kanitha ni uriku? Thank you muno. Wa mbere bururi uyu wina thina wa cost of living.
na cost of living nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa kawaida ndarahota kũgũra mũtu, ndarahota kũgũra matunda kana nyeni, ndarahota gũthomithia ciana, na ndarahota gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa arwara nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ uchumi witũ nĩ ũcokete thĩ mũno. Rĩu nĩ kahinda ka mũnene wa bũrũri ũrĩa ũraitĩrĩrio maguta mũthenya wa 13th of September athondeke thirikari yake, na nĩ tũramũhoya mĩthondeke na ihenya mũno, na parliament ĩmĩhĩtũkia na ihenya mũno, nĩgetha maũndũ macio megiĩ ũhoro wa cost of living macokio thĩ. Okorwo nĩ mũtu ũcokio thĩ, na nĩ eranĩire thogora ũrĩa mũtu ũrĩendagio. Okorwo nĩ maguta macokie thĩ. Okorwo nĩ fertilizer, nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa program ĩyo, na nĩ tũrahoya atĩ fertilizer ĩyo yũke na ihenya, nĩgetha mbura ĩkĩambĩrĩria andũ arĩa othe marĩmaga maheo fertilizer. Na to arĩa mahandaga mbembe, ona arĩa mahandaga mboco, ona ndengũ, ona waru, othe maheo maigananĩtie, nĩgetha gũtigagĩkorwo atĩ kũrĩ arĩmi amwe mekũheo na arĩa angĩ mekũimwo. Na tũkoria mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake nĩgetha maikare thĩ moranie ũrĩa mekũrĩha thirĩ ũcio na ũrĩa megũthiĩ na mbere na development agenda ĩrĩa mara propose thĩinĩ wa manifesto yao. Nĩ tũĩ nĩ wĩra mũritũ, na nĩ tũramahoera Ngai atĩ nĩ mekũhota kũruta na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgacĩre. Na icigo kaunti cingũrani gũkũ bũrũri-inĩ cirĩ na kwĩna ng'aragu, hihi harĩ makinya marĩa thirikari ĩgĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia kwa rĩu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahonia aikari othe ya bũrũri ũyũ? Wa mbere nĩ tũrahoya thirikari na tukahoya munene witũ wa bũrũri atĩ declare ng'aragu as a national disaster, nĩgetha indo iria ciothe thirikari nacio na resources iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa NGO and our friends internationally cifocuswo na kũhe andũ irio, tondũ tũtingĩenda mũkenya ona ũmwe akue nĩ ũndũ wa kwaga irio, na nĩ tũĩ ona ng'ombe ciao nĩ ikuĩte nyingĩ mũno na mahiũ mao, na no twende ũhoro ũcio ũrorwo. Nĩ tũĩ ũhoro ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa climate change na ũrĩa gũkoretwo gũcenjetie, tondũ ndĩraiguire ona heho ĩrĩa ĩrarĩ kwĩra hanaga ta ya winter, na rĩu ningĩ kwara riũa rĩkaneneha mũno, na no twende thirikari yoerere focus ya mathĩna ma climate change makorwo mahetwo agenda na priority, nĩgetha andũ a Kenya gũtikanagie mũndũ ũkarara atarĩte, kana ciana irĩmwo nĩ gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kũhũta, kana andũ marĩmwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa cost of living. Ũguo nĩ tũroria thirikari gaka nĩ kahinda kao ga kuoya ikinya, na nĩ tũrahoya bunge na thirikari executive na ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũnyitana moko, tondũ thĩna ũyũ ti wa thirikari iki, ona ithuĩ twĩna itemi rĩa kũnyita. Ni thank you muno. Ucio niguo mugambo wa kanitha na mugambo wa makiuga ati marenda thirikari riri yoete wathani wayo korwo ikihingia ciĩranĩro iria ciothe yakorirwo ikirira a Kenya, na makiria ma mau makorwo magithingatithia na gutigirira ati gutiri mukenya uraherithika kwa riu kuringithania na murigo uria wi ng'ong'o wa thirikari ino kwa ihinda riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni nyumba-ini ya mucemanio ya Jumuiya Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengi muno, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Charles Gikunga wa Kariuki nĩ kwaranĩria na Canon Kinyanjui mwena ũcio. Kũngĩ nakuo Paul Mũrĩithi, mwanake mwĩthĩ kuma taũni ya Nyahururu, nĩ kĩonereria kĩa mĩario ĩrĩa ĩragwo atĩ wĩra wanjagia na rĩciria. Mũrĩithi athambagia ngũbia na gũcoka gũcihũra bathi, wĩra ũrĩa anjĩrĩirie ũguo tarĩ itherũ. Erĩte mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi atĩ ndangĩrira nĩ kwanjĩrĩria wĩra ũyũ, amu nĩ ahotaga kwĩmathĩra ũboco wĩra-inĩ ũyũ. Taũni-inĩ ya Nyahururu kũrigania na gĩcukĩro kĩnene kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ, tũcemanĩtie na Kennedy Mũrĩithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gũthambia na kũhũra ngũbia bathi. Haha agĩtũtarĩria ũrĩa ekaga. Ndareherwo ngũbia nĩ customer rĩ, mĩoyaga ĩgakorwo rĩngĩ ĩna gĩko, kamĩo harĩa ngamĩthambia, ngamĩanĩka hau riũa-inĩ ĩkoma. Wĩra ũyũ ndũiyũkĩtio nĩ ahũri biacara aingĩ mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũheaga Mũrĩithi mweke mwega wa kũũgacĩrithia. Haha akĩoya kanya ka andũ arĩa matahotaga gũtheria ngũbia ciao wega mĩciĩ-inĩ. Matingĩra mũtumia akĩhutia ngũbia ciao. Tondũ wakĩona rĩu niĩ ngũmĩthambia na njoke ndĩmũhũrĩre bathi. Nĩgetha ĩkĩagĩre. Nĩ wĩra ũgathĩrĩirio nĩ amwe a arũme arĩa mamũheaga wĩra, makiuga nĩ ũrĩ ũtiganu mũnene na mũndũ ũrerutĩra wĩra ũcio mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wahũrĩrwo ngũbia mũciĩ rĩ, ngũbia ona yahũrwo yanĩkwo nĩ korwo
ndĩkoragwo ndĩnyorokaga ĩkorwo ĩngũnjaru na ũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkũhota kũmĩhũrĩra bathi mũciĩ tondũ ndũrĩ na indo iria ciagĩrĩire cia kũmĩhũra bathi. Rĩu mathiaga mũndũ ekĩraga gĩko ũrĩa akarehe ngamũthambĩria cokaga kĩmũhũrĩra bathi. Mũrĩithi arĩ na mũruti ũmwe wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩbundithia na kũringana nake nĩ atĩ ũyũ nĩ wĩra mũndũ angĩyandĩka angĩkorwo arĩ na ũhoti ũcio amu ĩno nĩ kothi. Rĩu haha ingĩrĩkita kothi tondũ ndĩ kothi ingĩrĩkia kothi no thiĩ njige wĩra handũ hangĩ na customer makorwo marĩ aingĩ tondũ wĩra ũndũ rĩ andũ aingĩ. Wĩra nĩ wĩra. Ni gũtirĩ mbeca atĩ ya kuma hana kana hana atĩ ya bengi kana ya kuma wĩra-inĩ ta ũyũ. Mbeca nĩ mbeca ona to konya wa mũcara mwe ona gũkĩra ũrĩa mwandĩke bengi. O ngũbia ĩrĩhagio ciringi 50. Mũrĩithia akiuga o mũthenya gũgĩtuka akoragwo athambĩtie makĩria ma ngũbia 50, akiuga atĩ nĩ ũmũhotithagia gũkinyanĩria mabataro make ma oro mũthenya. Mũthenya ũmwe tũthondeka ngũbia kuma 50. O mũndũ rĩngĩ 25, 20, yani kũringana na ũrĩa rĩu mũndũ ũyũ kenda mũndũ ũtarĩ wa wĩra na rĩu mũndũ wa wĩra no rĩu maximum nĩ ngũbia 50. Ndaikara na mamu witũ ndamwehereire theci ndekomboreire ndĩrĩhagĩra nyũmba na gĩa kũrĩa no ndĩrutagĩra gĩa kũrĩa. Tona nĩ ũkĩndũgamĩrĩire na family, ndĩna family. Nĩ ũragĩthomithĩria mwana. Na ũkĩndĩhĩra nyũmba na tũmaũndũ tũngĩ ũguo 1 2 3. Ona gũtuĩka gũtirĩ wĩra ũtarĩ mĩhĩnga, mũrĩithi augĩte bata nĩ kũmenya thiri na njĩra cia gwĩtiria amu wĩra nĩ wĩra. Ingĩakarĩria mũndũ andũ merute kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Ũndũ mũndũ ũrerutĩra wĩra na moko make ndangĩhũta. Na ndũngĩtinda ũkĩgia andũ gũkũ atĩ angahehe. Iribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ kuo arĩmi a mũhĩa na nginya ngano thĩinĩ wa kaunti ya Meru hamwe na ene irabu kaunti-inĩ ĩyo nĩ makaire thirikari makĩmĩũria ĩrũgamie mũbango wa kuongerera igoti rĩrĩa rĩrĩhagio njohi na nginya inyuo ingĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũũngania magoti bũrũri-inĩ KRA, igoti rĩrĩa rĩrĩhagio njohi-inĩ rĩkuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 6% tũgĩkinya tarĩki 1 mweri tũrorete. Na irabu aya marauga atĩ amwe maya gũcũngĩrĩria kũhinga biacara ciao na nginya kũbuta aruti a wĩra ũndũ ũrĩa wahota kuongerera ũnyui wa njohi cia ibango matũũra-inĩ. Arĩmi nao marauga nĩ mekwaga thoko ya mũhĩa wao angĩkorwo arĩa mathondekaga njohi nĩ mekũnyihanyihia urugi kumana na magoti kuongererwo. We wish to categorically state that as players in alcoholic value chain, we are opposed to any further price increase of the public goods as it goes against the spirit of patriotism, especially in the face of the current difficult economic conditions. Additionally, there is a need to give time to investors in the bars and the restaurant industry to recover from the effects of COVID-19. 2 years down the line, the industry is still struggling to get back to its feet. 2 years ago, we had 54,000 members. Already 11,000 have closed down. That is a loss of business and a loss of jobs of 55,000 youth who are at home. The minute to increase, I know that another 7,000 will close. If you are ready to look for taxing or you want to know where the money is, go after the people who are doing business in what we call contrabands, illicit, and other products that are coming to the market that are not paying taxes. And there are very many. Wakati serikali imeongea mambo ya kuongeza hii tax, kwetu wakulima tunaumia sana. Njuu hii tax ikipanda, kama itapanda ya pombe na pombe inatoka ikiwa byproduct ya mtama, sisi kama wakulima tutaadhirika sana because kama hiyo pombe haitakuwa inaenda mtama wetu hautaenda. Kama tumezaa uza mtama na uko kwa store kwa breweries na wayatengeneza pombe njuu yendi njuu ya bei ghali, tutabaki na huo mtama wetu kwa manyumba zetu. Inaumiza hata wakulima wenye sorghum wale wanapeleka hiyo vitu ya kutengeneza hiyo pombe katika industry, na pia kwanza inasababisha ile kunywaji wa pombe haramu ambayo sisi tunataka kupigana naye kwa sababu biashara zetu zimekufa.
Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 broti ria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya ciringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora kahora. Dorere thimo 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Kurigiriria ni kwega kuri kuhonia. Ikara na kugiriria gwaku. Thikiriria. Ureka uguo niki? Prithifi, ndirenda ukwira undu wa bata. Thimu ya karani. Jeki atia riu. Ndingitikira. Tugayane ndu na mugure. Tungitikira mugayane. Itara Kenya mbeguri eri. Kari gutumo tumito ni mugure. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ihinda nĩ rĩrĩ tondũ Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kwĩgĩra na mũciĩ waku. Nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to. Makoyo Gorifa nĩ kuma 150 nginya 230. Wĩtegie maraba nĩ 750 na ciena title deed. Thika Makongeni kũng'ethanĩra na phase 4 50 by 100. Makoyo Greenview 50 by 100 nĩ 350. Tũhũrĩre thimũ 0724 9433 Ahadi Real Estate. We promise, we deliver. Imbalas, imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingireire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikareire broti ya 40 by 80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaingira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuingira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. Dore waga kudora gai dore waga kujikaria yokurete kwe marika madengai wanga isione niwe ngata doti gokore tome marata waikuhe ingiriga nire oro wakondo magota rogano niwe ngata leo no wegera
rwĩmbo rũu rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*277# *811*277# na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Ũrĩa ũrarĩ speaker wa bunge ya Meru Joseph Kaberia nĩ orĩtie bunge ciothe cia county gũthing'ĩrĩria gũthondekwo kwa watho ũrĩa ũkũhe bunge icio wĩyathi wa kwamũkagĩra mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Kaberia ugĩte ũheani wa motungata bengi-inĩ kana bunge-inĩ cia county ũkoretwo ũgĩthingithio nĩ magavana kũrekereria mbeca macicerithĩirie bengia yao kwamũkĩra mbeca icio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kaberia ugĩte bunge ici ingĩheo wĩyathi wa kwamũkagĩra mbeca ici ĩmwe kwa ĩmwe itekũgerera ofici-inĩ ya gavana, maũndũ no mahũthehũthe na mũtugo wa kũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti wĩra bunge-inĩ ũninwo kaimana. That one of the main challenges we have experienced, not only in this county assembly, but in other county assemblies in Kenya, as the vice chair to the Speakers Forum in Kenya, the challenges we have is the financial autonomy of the county assemblies. Or the financial requisitions for the county assemblies come through the county executive, that is the county treasury, and that allocation comes as a county allocation, and now it now depends upon the county treasury, and of course through the advice of the excellencies, the governors, to determine what goes to the county assembly, and that has made many county assemblies not to function well, because for example, at our county assembly of Meru, we have 2 months of unpaid salaries from July and August. We are now heading to the end of September. That will make 3 months. And that is not good for the other members of the county assembly as well as the staff of the county assembly, because they lack motivation to perform. Nao Akenya arĩa makoragwo na passport cia ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ morĩtie merũhie passport icio tũgĩkinya mũthia wa mweri wa 11. Ũhoro nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthami Alexander Muteshi. Mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya EAC nĩ mekanĩrĩire ngirimiti ya kwerũhia passport ici mwaka mũhĩtũku naguo kweheria passport cia nahau kabere na gũtigĩrĩra raia a mabũrũri ma Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Sudan ya mũhuro na nginya DR Congo arĩa makoragwo na passport matiribataraga rũtha rwa maratathi kuma kũrĩ maabitha wa ũthami nĩguo kũingĩra mabũrũri-inĩ maya. Kũgera kuo thirikari ya kaunti ya Siaya nĩ ĩgĩte na ngirimiti na rũhonge rwa dawa rwa KEMSA nĩguo rũhonge rũu rũcokererie ũheani wa dawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Akĩamũkĩra dawa iria igũthima thibitarĩ-inĩ matiganĩte, gavana wa Siaya James Orengo ugĩte thirikari yake nĩ kũrĩha KEMSA mathirĩ marĩa kaunti ĩno ĩkoretwo namo nĩguo dawa ithiĩ na mbere na gũtwarwo nginya thibitarĩ-inĩ nini nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Makĩria ya ũguo, thirikari ya Siaya nĩ ĩgĩte na ũiguano ũrĩa ĩrĩrĩhaga mbeca o kahora kũrĩ KEMSA ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra KEMSA nĩ ĩthiaga na mbere na gũtwara dawa icio. Gavana Orengo ugĩte kwaga kwa dawa nĩ gũkoretwo gũkĩhatĩrĩria arwaru arĩa marabatara kana makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio kũgũra dawa nduka-inĩ cia andũ kĩũmbe kana nginya gũthiĩ thibitarĩ kaunti-inĩ iria irigainie na Siaya, kwa mũhiano Gĩthumo na nginya Vihiga. Asante sana Bodi Kwata. Drivers wengine tafadhali be on the move. Makofi kwa gavana. Asante sana. I want to promise the people of Siaya, we have agreed on a strategy, money or no money, to have a constant and regular and predictable supply of medical commodities
And in the eyes of KEMSA, I want to assure you, Sharon, we are going to be one of your best customers. We have also agreed that we must ring-fence the money meant for medical commodities. It should not be touched. Whatever problem we have in the county, we will not touch any single cent that is meant to purchase drugs and other medical commodities. And because they are branded, I hope that they are not going to find themselves in private pharmacies and in private homes. Kogena kuo andu eri marite munyaka makuhotana shiringi 300,000 mari hamwe githuini gia Shabiki Major League thutha wa kuhota kana kuhota kuratha maumirira mabitika kenda. Alan Kipkoech na Wendy Violet mainukite shiringi 150 omwe wao thutha wa kuigirira shiringi 10 tu. Nimeshinda Shabiki jackpot na ningependa kuambia kwamba mchezo si vako, mcheze na mtashinda. Usi give up hata kama umecheza 2 years. Siku moja Mungu anaweza kuonekania na utashinda kama mimi. Na hizi pesa aswa zimekuja wakati mzuri, maana nilikuwa natafuta fee ya watoi, sasa nimepata. My name is Alan Kipkoech from Eldoret. Today I've won jackpot from Shabiki and I thank God for that. The money I've got from Shabiki, I will expand my business. At least it will continue for some time and I thank God for that. Having more winners today is a testimony to the fact that Shabiki.com is a hub of winners. Na tunafuraha siku ya leo kuweza kuwa na Wendy na Alan ambao ni washindi wetu wa siku ya leo. Maguru ya Bright FC kuma Olmoran nayo niyo hotanite bitika shiko hujia thayo gishiko-ini kiu timu ya SOG nayo kiiganira na namba 2. Bitika ici itafanirio kiharo-ini kia Olmoran ikiria hamwe timu inya kuma ndurire itiganite iria cikaraga mwena ucio wa Olmoran. Bitika ici igithanganio ni gikundi gitari gia githirikari gia St Martin hamwe na unyitanire ruhonge rwa wathani wa matura rwa sub county ya Kirima. Oneri na memba kuma ruhonge-ini rwa ugitiri, timu ya mubira wa maguru ya SOG kuma Olmoran ironirio nduma kuri muthenya ni timu ya Bright FC thutha wa gukunikwo na bao 3-3. Bright FC ikiinukia gikombe kia uhotani. Thini wa bitika ici itafanĩirio kĩharo-inĩ kia Olmoran thĩinĩ wa sub county ya Kirima, timu ici ciarĩ iraingĩranĩtie bao 2-2 mũbira ũcio kĩrĩka, na nĩguo gwetha mũhotani penalty irahũranwo nĩguo gũciamũrania. Tumekuwa na mechi 4 hapa ama timu 4 ambazo zimeweza kushiriki kwa hii mechi, kwa hii tournament. Imekuwa kufana kweli kweli. Hau kabere timu ya Bright FC ironetie timu ya Meriwet FC Kanyoni wa Ngethe thutha wa kumihura bao 3-0 guku nayo timu ya Mirango FC igithandwo bao 3-0 ni timu ya SOG. Makiaria hindi ya bitika icio muteithĩrĩria wa komishina kuma sub county ya Kirima MOC Bogwa na murugamĩrĩri wa gikundi gĩa St Martin James Joroge mugite muoroto wa bitika icio ni kurehe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ucio hamwe na makiria andũ ethĩ itemi-inĩ rĩa kuhinyĩrĩria gũikarania. Tukwendaga andũ ethĩ anake nginya na airĩtu mahote gũka hamwe na andũ aitũra macokanie nĩguo kuona magĩthaka nigetha ayuthi aitũ andũ ethĩ manyitanire na manyitane guthondeka team kuma miena na miena ya guku Olmoran na mahote gushindanira gikombe giki tureta kia Amani Cup. Vijana ambao wamejitolea na ni njia ya kuweza kuweka amani, kuleta amani baadhi ya wakazi wa hapa Olmoran. Maugite kuona matura ma Olmoran kwa ihinda ni makoretwo na githagathago kiria gicungiriirio ni njangiri ciithaite na micinga hamwe na aici a mahiu aria makoretwo makiagagia aikari hari bata guthingata ndũrĩrĩ itiganĩte cia mwena ucio, bata wa kuheana itĩo o ũndũ ũmwe na gũikarania na thayũ. Ũhoro wa insecurity ni tuiguĩte maũndũ maingĩ makiria mwaka ũrĩa ũhĩtũkĩte na nikĩo tũrathurire gũka gũkũ nigetha tuhote muno gukuria mbeu iyo ya thayu gatagati-ini ka andu ethi aria maikaraga guku. Serikali imeshikana na shirika la St Martin kufanya mikutano mbalimbali ya amani hapa Olmoran
na Kirima Sub County, ikifanya pamoja na Peace Local Committee ambao wametrainiwa huku Kirima Sub County ili waweze kuelewa kazi ya peace committees. Gukiri uguo mugite thayo ni wa bata hari guteithiriria uthii wa na mbere wa matura. Ngirifotre Inooro TV kuma Ormoran County ni ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Riboti kuma mwena wa Marani ni kuo gwitagwo Ormoran thiini wa county ya Laikipia niho tukinya muthia mohoro magitu ma Inooro mieraho tugucokeri ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithu na handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire ngatho cia mwanya ni gutucagura jitagwo Muriuki wa Mucoki yana mieraho miega. Malindi Precious Garden ishine brotisha 50 by 100 thogora ni shilingi 120 hamwe na marihima title deed uhoro makedia tahurire 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob